Blessed be Jesus. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Oh, La Shanda Bazooka. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. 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 Goroya kwa gosha Jehovah. Goroya kwa gosha Jehovah. Nekire yode kire deine wa kwa neke gosha retu aliake. Goroya kwa gosha Jehovah. Ona kwa no uguo. Goroya kwa no eke gosha mwadhani. Goroya kwa gosha Jehovah. Nekire yode kire deine wa kwa. Goroya kwa gosha Jehovah. Gosha Jehovah. Gosha Jehovah. Nekire yode kire deine wa kwa. Goro yako agosha Jehovah. I will praise the Lord. I will give glory to the name of the Lord. I will lift his name on high. For surely he is the Lord. Weda modo weha wadeye kogosha Jehovah. Netogosha I Jehovah. Todo tugi wakene watane natende. Okai okai togosha muadhani. Aria marokira. Na aria marakoma. Omode. Deada togosha Jehovah. Hey, netokogosha Jehovah. Todo otugi wake. Oh, hallelujah. Otugi wa Jehovah. Ne watene natene. Oshio dahana tamodo. Oyo Jehovah dahana tani. Ona dahana tame. Okai togosha Jehovah. Netuwa baradiyo netuwa reake. Netuwa nalili atuwa na hinyerele kana koro walihonege lato teidye. Ana roga mana idwe, ana toigwe ratha. Ana totetera, ana koro walihoni odovitu. Eni, tuena geto migi ya kogosha Jehovah. Tuena geto migi ya kogosha Jehovah. We have a reason to praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah to the name of Jesus. Eni Jehovah rogoshua. Wokove na igoro retu wale akelerote yomono. Oyo watuwe direno, oyo tuwe shiragia. Dene kehoto kia kogosha Jehovah. Negwada weora dikiriria na weora jiguwa roshine wa umove. Netukole tutukiriria maudo mainge. No, neture na udomu atutekete. We have not had time to praise the Lord. Goro yako wane kogosha Jehovah. Na gumugosha na kiria giyothe kirithe ino wakwa. Na gumute idhia na kiria giyothe ahete. Otugi wakene watane na tene. Nekure na maundo mainge mahanekete. Deine wa motorele waku na motorele wakwa. Na kwa uwa ni odo wao horo ushio no gai uwa kugosha gai. Ni kure na adu marako mire huwai na matino kira. Kure modo adu mara hukire na matile hodhaishi. Ni kure na adu waru waru nore widhwe tuwe hona no gine togo shere tuwa rea Jesu. Gotiri odu mune na toge koti ya kwera muadha nine wega. Ni kure na adu tuwa shiara neiruo. No mwode o matile ho. Ne makuire agene mojire. Woi kure na adu mwedo maga nao na matile ho mwode. O na matile ho na matire handu mangionekana ne matura neirwa na maitha maitu maria makuire. But because we are alive today, we have all the reasons to praise the name of the Lord. Sometimes we just complain before God. Sometimes we go to God just to complain of how things are. But let your heart and let your mind and let your soul today, this morning and this evening, let us praise the Lord. Ni ule wagosha Jehovah ni ule wamuturire waku. Ni ule wagosha Jehovah ni ule wasiana siaku. Ni ule wagosha Jehovah ni ule wawera waku. Ni ule wasiwakaria gai galo. Ni ule waiwa gutia gai ugakirwa gukaiwa maithori makiuma. Ti ule wa maundu maingi no ni gutara kuria mwathani akurutete. No gutara bara iria mwathani anakuhuranira. Ugatara kuria mwathani anagutirira. Riria thu ciaku haraganagia. Riria thu ciaku ukagirira ukiigwa kugosha Jehovah. Daudi akiari akiuga ngoro yakwa gosha Jehovah. Ona kiria giothe kirithine wakwa nikigosha ritwa ria Jehovah. Ona weru cinira umuthe ndoka gukwira ati wina kihoto gia kugosha Ngai. Wina kihoto gia gutia ritwa ria Jesu. Nitwana teta mbere ya Ngai. Nitwana shokia. But today we have all the reasons to praise the Lord. Tiundu wakii kana kii.
ona ni maundu maingi mwathani anatuhotanira agatu kiro kikiro nyingi ngai akuhete muthuri na akuhe mutumia ngai agakuhe ciana na agakuhe wira agakuhe afya njega in fact we oranje dorera wina maitho have you ever praised god because of your eyes oh hallelujah ni uri wa gucia jehova ni undu wa maitho macio maku ni uri wira ngai ni wega ni undu wa ini ororeku woi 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 jehova tuteithie gucokeria ngatho no turekere ni kwega maundu tari o kawaida ni ure wago sha Jehova ni kugia na moko ati ni kiondi natu wa rangari teno ni farafara na ni gota kutiare tu wale ya Jesu no winere wibo winere Jehova omu ila Jehova ni dago shokari ya galo ni gokogosha mwadhani ni gokogosha I praise your holy name. Thank you Jesus for what you have done to me. Thank you for my children. Thank you for my business. Thank you for my job. Thank you for such a wonderful morning. Thank you because I can put food on the table for my family. Thank you because I have a roof over my head. Thank you, God, because there are so many things that you have done to me. Come on, somebody, let us praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jehovah, niwega nikuhe uge. Niwega mwadhani nikuhe omenyo. Nituwashe Jehovah. Praise the name of the Lord. Tutigo teto omothe tutiko negena. No Jehovah ni atuekete wega. Otugi wakene watene na tene. Gai koruo niti duwari mwena wito. Ah, hallelujah. Daudi ya kiugatiga ni Jehovah wari mwena wakwa. Dhoshi ya kuwa shiki ya meragia des. Demuwe wa demogima. Itigio nile kahidaga kodi na agia. Oho. Nigokogosha mwathani ningogote anagwa bararie tondu wi mwega yeah Jehova rogosho noroteo oraina merero norone ne hiongai orateo norogosho yeah tondu tugi waku mwathani ni watene na tene Jehova mukirogoshi torosini rwa umothe we can praise you because you are our Lord. Utogaragiria igoro ria makombe tukahotana. Utogaragiria maine tukahotana. Edukiri mwathani mwega. Edugitwendete. We have all the reasons to thank you. We have all the reasons to praise you, God. We thank you. Thank you for giving us good health. Thank you for our hair in our heads, on our heads. Thank you for eyes. Thank you for our ears. Thank you nikuhe matu magu kuigua na kuigua andu makijariria. Oh, Jehovah, ni dagucokeria ngatho. Matu makwa ni maiguaga wega. Maniuru makwa ni mahuhagia wega. Maitho makwa ni monaga wega mwathani. No ngucokeria ngatho ni undu wa uguo. Ni dagucokeria ngatho tondu ciana ciakwa itire wathe. Ciana ciakwa itire wonje mwathani. Ona we goca Jehovah, my friend. We uranjindorera. We uranjigua. We unjuthiriirie. Ni tugoce Jehovah. Ni tugoce Jehovah tumucokerie ngatho. Na tumwire Jehovah ni twagucokeria ngatho ni twagutia ni twakunenehia ni twanoka Facebook live ni undu wa maundu maingi itugitatana tukinegena but no nginya tucokerie ngai witu ngatho ni twaguo ni gutiaga ngai witu tondu ni atwendete na ni atwiciragia tugithie na barabara citũthiaga nacio tugatiaga ngai tondu nile ciake na ũtugi wake ũtũmaga tũkinye kũrĩa tũrathiĩ ta maka tikũmenya gũtwara ngari o bana tikũmenya gũcitwara nĩ ũtugi wa Jehova ũcio tũiguagĩra tha ũcio twendete ũcio twĩciragia nĩ wa mwanya mũno nĩ wa mwanya mĩtũrĩ nĩ arĩ bata na ithuĩ Jehova ndakĩrĩ bata na ithuĩ mwathani mwathani ũyũ wĩ bata na ithuĩ no tũmũtĩe na tũmũcokerie ngatho kwoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na hwainĩ wa ũmũthĩ wĩ ũranjĩndorera ngwenda gũkwĩra nĩ wega kũgĩa na mahinda ma gũcokeria ngai ngatho wĩ wika harĩa ũrĩ ti ũndũ wa maũndũ maingĩ rĩngĩ na rĩngĩ tũtũraga tũrĩraga mbere ya ngai tũkĩhoyaga ĩ mwathani ndĩrenda ĩ mwathani ndĩrenda no nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa gũtĩa ngai na kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũrehete tondũ kwaria ma mwathani nĩ atũhotanagĩra mbara nyingĩ na tũkerigwo tũkaga gũcokia ngatho na tũkona karĩ kawaida
kamenya ti kawaida ni utugi wa mwathani ni lashia Jesu ni wega wa Ngai utukinyagia haria tukinyete ni gutwenda tu na gutwe yu mundu tani ni kenie Daudi uririe mundu ni takio ki Ngai mundu ni takio ki ati ni ukaa kumurora wewe ciragia wewe ki mbere ya Ngai mwathani akiruta muru we Jesu akia gukwire nigetha kwereri rumi ciothe cia miturire yanyu akwereri rumi ciothe cia family yanyu wewe takiri we no duria munene muno ngika no kugosha Ngai kumwira thank you mwathani kumunene hie na kumutia wewe takiri mbere ya Ngai wetwetwa kindu kia bata ni gwitikira Jesu weti bi ongitio kiria githine waku nikio gitumagotio na ni Jesu cio wagukwirire na gikuhonokia ni ndingitika gwitu na gutiari maundu manene ona bari cito na matiatwendaga ona matuthine kanetie na kuu na tugatuo tandu matari kiene na umuthi ni tugaa na tugathikiririo ni tandu Ngai ni atucenjeirie ritwa agitucenjeria miturire agitucenjeria miikarire agitucenjeria mikira ya maundu we have all the reasons to praise the name of the Lord na nie ngoro yakwa ni ngukigoca Ngai ate nie gwito ni thikagiririo ate we kwanyu ni uthikagiririo ate andu itura no maguthikiririe ate ni urugamaga mbere ya andu erika na atano magaguthikiriria you should praise the Lord no nginya utie Ngai no nginya ugoce Ngai no cokeria Ngai ngatho tondu na manama nama ta makani utugi wake ni utugi mama nama ni utugi ni utugi wa mwathani utumaga utio ni utugi utumaga we wihande ni utugi utumaga we urugame I want to tell you this morning that I'm feeling so much of a joy because of the doings of the Lord. I may be very far from home, but I feel that I have a father. I have a father who is ever present with me. He is ever present where I am. He is ever with me, fighting my battles. Ona duma jokerera mwathani aroga magakaiga uyu ni wakwa mutikamugie. Ona duma rehethi naroga magakaiga uyu ni ndimwedete uyu ng'ang'a ni wakwa. Wo Jehova ni dagucokeria ngatho na muthikiriri na mwiroreri wakwa. We are here to tell you thank you. Gwenda tu andike hau kienda thank you Jesus. For all that he has done for you. Thank you, Jesus, for all that you have done for me. Just like that. Thank you, Jesus, for what you have done for me. Thank you for what you have done for me, Jesus. Just that one. It is important to tell Jesus, thank you for what he has done for us. Agatuye fururi mwega fururi wa Kenya. Fururi we zayo. Fururi we yekeno. Fururi we zayo. Fururi urega. Fururi we joy. Oh, Jehovah. Netwa gucokeria ngatho ngoro citu ni igugutia ngoro citu ni igukwambararia ngoro citu ni igukunenehia tondu nima wanaruga mugaturuirira wanaruga mugatuhotanira wanatuiguira tha wi muhomori wa maroho maitu tuoka rucini rwa umuthi tugutie tukwira wi mwagiriru tondu miturire itu tiga niwe wamikirire valio tutiari andu agutiika na rucini rwa umuthi na utuko wa umuthi we have all the reasons to say thank you to you. We have all the reasons to give you glory. Hallelujah. Oh, praise the Lord with me. Come on. Praise the Lord with me. Praise the Lord with me. Gosha Jehovah hamwe nani. Gosha Jehovah hamwe nani. Gosha Jehovah hamwe nani. No mwere. Niguwa mwadhani. Ini mawana hotanira bara nyigi. Gosha Jehovah hamwe nani. Bara no nyigi siyana tokora. But the Lord has been on our side. Ta imagine fururi ungi mafururi mangi ciimba irongania na matingatinga ciimba irongania na matingatinga no Ngai ni undu wa gutuiguira tha ni undu tu wa tha ni undu wa tugi tugaikwirwo uhoro wa kuhera ti kuhera riu ni gucokeria Ngai ngatho kumwira thank you mwathani thank you Jesu thank you Ngai oh hallelujah come on somebody praise the Lord with me let us praise the Lord reke tucokerie Ngai witu ngatho tondu ni etwendete na ya tweciragia ciana ingi irakwa ciana ingi kona mathina no ciakwa na ciaku cie sawa hey we have all the reason to tell the Lord thank you my sister my brother kwinadu matae nagia kuria na wewe nagia kuria tiga kwirwa ni mundu ti hinda ria kuhera riu ni hinda ria gucokeria Ngai ngatho I don't know why people just rush go repent our sins are forgiven Mehia maitu turi ohere ari na ritho witu aratakwa mehia makwi mohere ororide you are forgiven your sins
Tigai kuhera riu. Abai mutige kuhera, abai mucokerie ngai ngatho. Cokerie ngai ngatho. Ini ni tucokerie ngai ngatho. Kuhera ni tuherete na turiohere turiohere. Ni hinde ria gucokeria ngai ngatho. Tondu tigi wake. Utigi wa Jesu ni wa tene na tene. O Jehova. Gago shokeria gago ni haria undehete na kuria unginyetie. Ikiro iria wanangeria mwathani wene we ngutia. Na ni njui we urajidorera. You have a reason to praise. Ndungiaga gitumi gia gucokeria ngai ngatho. Uri wacokeria ngai ngatho ni ugukuhe muthuri. Muthuri. Ukuinukagira. Ni uri wacokeria ngai ngatho. Ni uri wacokeria ngai ngatho ni ugukuhe mutumia. You should thank the Lord. Ni hinde ria gucokeria ngai ngatho. Agikorwo kwanyu mutithikanite ni undu wa corona. Mutirarire ni undu wa ngigi. We have the reason to praise the Lord. Ti kuhera abai mutige kuhera riu. Ni tucokeria ngai ngatho. Tondu ngai witu. Oi Jehova. Ngai witu. Tha ciake ni cia tene na tene. Na tha ciake ikoragwo cie njigu. We have all the reasons to praise the Lord. Kwa uoroshine rau mothe na leoraje dorera. It is time to thank the Lord. Mucokeria ngatho oro uguo mwire. Mwathani ni thengiu. Ni thengiu tu. Ni tondu wanahotanira. Ni tondu ni wanduirire. Ni wanjumurire mwatukaini ta uria mwiniainire. Ukanjumura mwatukaini. Uhatiritwo mwatukaini ni mathina. Mwathani agakuhatura. Aha. Hi. Ehe ni tugoceire twa ria Jesu. Ni tutiei ngai witu. Ni tumucokeria ngatho. Ciana ciaku cokeria ngai ngatho ni undu wacio. Migunda yaku na macina maproti macio wi namo. Cokeria ngai ngatho ni undu wamo. Ah, gutiri kundu nicio ni ciaku mwathani ni akuhete. Cokeria ngai ngatho ni undu wa gukuhe. Na ni tondu tu wa gukuhetha. Na gukuiguira tha. Na gukuiguira tha. Gukuiguira tha tu. Hatiri undu ungi. No gutiya Jehova. Na kumugoca. Na kwambararia ritwa. Kwa uwa roshini rao mwode ya maro kila kore ya witu Kenya. Na ya mego kwa Amerika toge vye kuhuruka. Toge na kiteo na kihoto kiganu ya woshokeri ya gai gado. Kwa noka mauduma ige. Adumana ikarade makari ya shia kuna maga kuhakagiko. Maga kumota doro wega. Maga kudhiri mida doro fiu. Ah, ha, ha. Non gain you can afford a smile. Oh rashende boza. Oh no afford a smile. Dida akwari ya na dhio mitodo dhio mitito taithagia neni rata hivya. Non you mwini wiguwa gukenere rukane ngai ukera ngoro yaku. Ngoro yaku agoca Jehova. No kenda kwira mwathani ati hena kaundu uraigua na ku ngoro-ini. Akamukire. No kenda kuga nginya kiundu saitani atangeigua. Ini tondu thutugi wa Jehova ni utukinyeire. Na tha ciake ni itukinyeire. Ta imagine riria wahakitwo ndoro. Mwathani agakurora uguo tu. Hakitwo ndoro tu. Gutari mundu ungikwenda. Gutari mundu ungigwiciria. Gutari mundu ungikuririkana. Othe magakuona magakwerereka makageria gukwamuka makageria guhurana nawe no mwathani akarugama nawe akarugama akaigwa uyu ni wakwa uyu mutiko nina uyu mutiko nyarire uyu ni wakwa. Oh my friend, let us praise the Lord. Ona mathina maingiha, ona bara cianeneha, twina kihoto gia kugoca Ngai, twina kihoto gia gutia Ngai. Tiga riu kamba gwiciria aria makuhuraga, aria othe marakwamuka amba utigane nao. No, leave them alone. Amba udiru na mwathani riu, na ni gucokeria Ngai ngatho. Na uge ta Daudi uge atiriri, ngoro yakwa, oh haleluya, ngoro yakwa goca Jehova, na kiria giothe kiri thiini wakwa. Ngoro yakwa goca Jehova na kiria giothe kiri thiini wakwa. Uguo ni kuga atiriri akwa thiini waku kwina ruo. Ruo rau ni rugoce Jehova. Oh hey. Aiko thiini waku wina mbara. Mbara iyo oro nayo ni goce Jehova. Aiko thiini waku kwina kuhinyiririka. Kuhinyiririka kuu ni gukigoce Jehova. Ngoro yakwa goca Jehova na kiria giothe kiri thiini wakwa. Kiria giothe kiri thiini wakwa. Indo icio wigite thiini wa ngoro yaku. Indo icio ci thiini wa meciria maku. Ni ciambie kugoca Jehova. Ni ciambie gutia Jehova. Na wone weka uguo uriiguaga thayu na gikeno kiingi. Tondu ni maundu mangi ni mokaga magaturituhira tukariguo ni atia tiga kwambia gwetha arata riu tiga kwambia kwira andu sori matarandi savu ehe abotie Jehova no mucokerie ngatho tondu tugi wake ni watenena ona tikuhonoka ona tiheri uhoro wa kuhonoka riu ni uria mwathani ekite na ngoro yaku. Ngoro yakwa nie ni ngwenda goce Jehova na kiria giothe kiri thiini wakwa. Kwoguo rucini rwa umuthi na hwaini wa umuthi reke ngoro yaku ikeneruke kuri Ngai. Ne turi na maundu maingi muno matuhinyiriirie. Twina mathina maingi.
maingi muno matuikareere no thini wa mathina macio ri ni tugocei Jehova ni tugocei Jehova aria na ngoro yaku ira ngoro yaku ati ngoro yakwa goca Jehova na kiria giothe kiri thiini wakwa waya gukuru mucio waku nduri na thayu mucio waku ringi nduri na gikeno ruo ruo rwi thiini waku ri ta rwaririe rucini rwa umuthi na hwaini wa umuthi urire ruo ruru rwakwa no nginya ungigoca Jehova na ngwire thiri yaku goca Ngai. When you praise the Lord, God comes down and lives in the praise of his people. Ngai ni harurukaga na akaikara thiini wa ugoci wa andu ake ruo ruu mwathani no waharuruke ikare thiini wa ruo ruu no cio mwathani no waharuruke ingire thiini wa thiina ucio itikira kugoca Jehova ngoro yaku miri uguo na kiria giothe kiri thiini waku ndirenda wandike hau tu praise the Lord. Praise the Lord, my soul. Thank you, Jesus. Ngoro yakwa goca Jehova na kiria giothe gi thiini wakwa. Ngoro yakwa goca Jehova na kiria giothe gi thiini wakwa. Okorwo ni ruthura rwi thiini waku ni uri uraigua thuritwo ni uri uraigua wamukitwo tiga kumaka riu. Goca Jehova na warie na ngoro yaku umire ngoro yakwa goca Jehova, goca Jehova na kiria giothe gi thiini wakwa. Goca Jehova na kiria giothe gi thiini waku. Kiria gi thiini waku ni biacara ithi ni wera kugia acha akora thiini wa ngoro yaku mire yambie kugoca Jehova. The moment you start praising the Lord, you have known the secret. Wambagia kugia na thiri, wambagia kumenya thiri ni kugoca Jehova na gutia ritwa riake. Korwo no wite maithori ita ni undu wa gukenio ni mwathani. Korwo no urire rira tu ni undu wa gukenio ni mwathani macio mothe mangitumorire ri ni magoce Jehova, ni magoce Jehova. Praise the Lord, O my soul, and all that is within me. Ngoro yakwa goca Jehova na ndukanariganirwo ni mawiko make. Praise the Lord, O my soul. Praise the Lord, O my soul, and all that is within me. Ngai ni atuhitukitie na agatukiria na agaturirikana na ni aguthii na mbere na guturirikana. Ase maigana ni maguikiirie ciugo ciugo icio itingi gukinyira we. Ase maingagiria ciana ciaku ciugo ciana ciaku ni ndathime. Ase matumaga maroho moru maroho macio matingi gukinyira ni tondu wa wega wa Jesu uria wagukinyeire. Nduri igongona urabatara kuruta no rimwe tu ya gucokeria Ngai ngatho na ria gutia Mwathani. Maundu moke mebangite, maundu moke mebangite. Ndugathi kuinamirira mundu, ndugathi kuruta ndurume, ndugathi kuruta ng'ondu, ndugathi gutahikio. Ndugathi gutahikio. Oh, asha. Goca Jehova na kiria giothe kiri thiini waku. Ngoro yaku ni itiie Ngai na kiria giothe kiri thiini waku gitiie Ngai. Ndukende kumenya uria andu makwiraga na uria maugaga na uria meciragia uria mamu wanyu kana baba wanyu kana guka wanyu kana cucu wanyu augire tigana naguo. Ihi, akorwo wi thiini waku, let it praise the Lord. Ndũrĩ igongona ũrabatara kũruta, ndũrĩ ndũrũme ũretio, ndũrĩ ndirahũgĩ ũratwara, ndika nĩmwe ndirahũgĩ nĩ ndũ, ĩhĩ gũtirĩ kĩndũ ũratwara, ndũrĩ mbaca ũratwara, ndũrĩ na mbegũ ũrabatara kũhanda, nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. It is about praising the Lord. Gũcokia ngatho tu na gũtĩa Ngai na kũmwĩra thengi ũ Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Thengi ũ Jesu nĩ ũndũ wa kũndirikana. Ona ti mathiri matigatũme ngoro yaku ĩterethe, matigatũme ngoro yaku yage gũtĩa Ngai. Mathiri me thĩinĩ wa ngoro yaku mere magoce Ngai. Ĩra mathiri macio magoce Ngai na nĩ mekũrĩhĩka. Ni mekũrĩhĩka. Ndũgathi kũhanda ũkahĩngĩcwo nĩ mũndũ na ndũgeti na ndũkemene na ndũkehũthie no ũtige kũinama. Ngoro yaku nĩ inamũke rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arĩa me mũciĩ na arĩa me gũkũ mũgĩthiĩ gũkũma ũmũthĩ, ngoro cianyu cinamũke na mũgoce Jehova na ndũkende kũmenya ũrĩa andũ maugaga. Sometimes you have to put everything aside. No ndiru na Mwathani, no mwĩre ngoro yakwa, wĩre ngoro yakwa goca Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgoce Jehova. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, the secret is to praise the Lord. The secret is to worship the Lord. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ona ũngĩka mau mangĩ mothe
gutiri handu ngiteithika utari uramenya thiri ati thiri no kugoca Jehova reke ndimugwetie umuthi ani ngeci mama Samantha goca Jehova na ngoro yaku igoce Jehova na kiria giothe githiini waku ni kigoce Ngai John muthaka mutungatiri onawe goca Jehova na kiria giothe githiini waku ni kigoce Ngai tigai gutiga mukihingica ihi ni ihinda ria kugoca Ngai endekiti maina onawe goca Ngai mwari wa ithe witu na kiria giothe githiini waku ni kigoce Jehova maria muthi thiini waku ni maria mothe marakugia maria me thiini wa meciria maku ni magoce Jehova na Jehova no arikuhotanira na no arirugama nawe ona waigua kwina mbara kana gugithie atia ndugetigire tiutindanira na andu goca Jehova that is the secret na wenda kitini watu negera ati mwathani ni mubango mwega kona mpango mwema ni mwathani mpango mwega ena mpango mzuri enda kit Ngai akurathime mwena rizi wa mutheba rizi wa mutheba goca Jehova na kiria giothe kiri thiini wa ngoro yaku ni kigoce Jehova kana ni kuhinyiririo kana ni kwaga wira kana ni kwaga mbeca kana ni mathire ni magoce Jehova mera magoce Jehova mathire macio hehe we Martha Kinyanjui my sister Martha Kinyanjui ngugoce Jehova na kiria giothe githiini waku kigoce Jehova na gitiire Jehova niki kirakugia kiria giothe githiini waku ta thikiriria Martha wa Kinyanjui onakorwo ni twana twaku twi thiini wa ngoro yaku ni tugoce Jehova ni tugoce Jehova twana tuu twaku twi thiini wa ngoro yaku ariria ngoro yaku ariria ngoro yaku Mr. Paul Gishiri onawe goca Jehova na kiria giothe githiini waku ngoro yaku giciri ni kigoce Jehova kana niki kana ni maundu kana ni iundu ciothe thiini wa ngoro yaku Mr. Gishiri ni igoce Jehova iyo noyo gutiri ndungi urabatarania nothing else gutiri mbegu gutiri ndurume gutiri kindu no kugoca Jehova ni kugoca Jehova na gutia Jehova praise the Lord oh my soul and all that is within me let it praise the Lord ona kiria giothe githiini wakwa ni kigoce Jehova brode gitahi brother gitahi brode gitahi ndugoce Jehova gitahi na kiria giothe githiini waku kana ni kuhinyiririka kana ni family urenda kana ni kawira urenda kana ni gatuka ni kaburoti gitahi you have to praise the Lord meririe macio ma ngoro yaku ri ni mambe magoce Jehova iyo niyo thiri hwaini wa umuthi ndoka gukwira umuthi kiria githiini waku ni kigoce Jehova gitahi mwina ririe ni wanjiru ri na mwina mundu ugwitwo Reverend Raphael Mwenja mutigoce Jehova na kiria giothe githiini wanyu mukira gitiria ritwa ria Jehova akorwo ni maundu urenda mutungatiri mwina ririe ni kiria giothe githiini wa ngoro yaku ri tondu ni urakiigua ri utanakiamba gukirutithia wira ri ni kiambe kigoce Jehova uguo niguo Daudi aigire praise the Lord oh my soul and all that is within me let it praise his name shiro chauza mwina mundu ugwitwo Winnie Wairua mutigoce Jehova na kiria giothe githiini wa meciria manyina ngoro cianyu mwaririe ngoro cianyu muge atiriri ngoro yakwa goca Jehova na kiria giothe kiri thiini waku ciro wa kahare na mundu ugwitwo Jen Kinyenje mutigoce Jehova na kiria giothe kiri thiini wanyu rize mwina mundu ugwitwo Maina Kogi mutigoce Jehova na kiria giothe kiri thiini waku akoragwa wi murituhire ni maundu ni kwaga mutu ni kwaga wira ni kwaga cukari ni kwaga muthuri ni kwaga mutumia mutiri maundu macio me thiini wa ngoro cianyu magoce Jehova o uguo tu twigiaga na maundu maingi tukariga ni kugoca Jehova ni kuri ndi mbara yathirwo ni Isiraeli makirwo mathondeke kwaya mundu ugwitwo Jehoshafatu akirwo ni mwathani ni kuina mukuina this morning I want to tell you and this evening I want to tell you ira ngoro yaku yambie kugoca Jehova mundu ugwitwo Nyokabi wa Karanja mwina Frank wa Nikore Ngai na Esther wa Ng'ang'a mutigoce Jehova Jehova karwebo mutinire Jehova rwebo na ngoro cianyu cenjamuke na mwaririe ngoro cianyu muciere ngoro citu ngoro yakwa Finn Kimu mwina Eda Kitmaina na Jenny Getito na Njoroge Muthoni mutigoce Jehova iyo niyo
thiri rocine ba umuthe praising the Lord korone rokana no guthiera thie thirete thirete bwiritie na ithwe turi sawa na ona ciarwa ruri korone ithine waku ndomire goce mwathani ne murimo wa sukari ndwire murimo ucio goce Jehova ne murimo waku wa thakame murimo ucio waku wa thakame ri tondu withine waku ri gati ndukigoce mwathani ndwire murimo ucio goce mwathani Favor boy, Sammy, mwena keti Steve, na Rose Bobo, supeyo kana na iwo, motigo she Jehovah, it is about praising the Lord, oh, praising the Lord, nyoka viwakaraja, nikugo sha Jehovah, mama, mama Rihanna, nyagudhia wa Kenya, mutumia wa Kagesha, duire goro yaku ego she Jehovah, nekiri agi wadagethe ine waku, ni maodo, ni yodo, ni ma stress, matigo she Jehovah, ni yikeno, ni thayo, Maudu masio mothe ne magocere twari ya Jehova Mr. Washai Richard Wawero mutigoce Jehova Joani Wahome Caroline Wairimo Frank Wanekoregai Oi Grace Wa Lillian Lily Margaret Yeshohe DCN Alatwa DCK DCN Masharia The Secret okugoca Jehova na kirego thegethe ine bitu Bara ingi tutinda tukigia nacio bara ingi cienda kwirorerwo na ukambia kugoca ta mundu mukigu ukambia gutia Ngai ta mundu mukigu andu makona ta uteciragia niguo waririrwo niguo uthinire niguo wira waku uthukire niguo mwire waku uhinyikirire na no Jehova uragoca ndugoce Jehova iyo niyo thiri James Kago na mundu ugwitwo Carol Tevin na Monica Duane Stephenson Stevenson na Ni shege na Rosa Gwandaro ore Rosa Gwandaro mutigoce Jehovah it is about praising the name of the Lord and having a few song gere wainaina dwere Jehovah goshuo na birekira githini waku kigoce Jehovah muri mosho rakogiya madina masho magukireire Mr. Gere dwere higo shigoce Jehovah Rogo ihana, nigoce Jehova, mikiheo gere wainaina, nigoce Jehova, mikiheo gere wainaina, nigoce Jehova, it is about praising the Lord, ona kufiru noi kare, mutigoce Jehova, mother shikso kore kore ya kuraihu, nigoce Jehova mwena masedeviza, mutigoce Jehova, sergeant kahenya, it is about praising the Lord, anika, anikisha makenzi, leke itugoce Jehova, netu ikina maudu maige, na agatoririkana na tathikereria Ngai wana wa mugoca ni harurukaga kigoca-ini kia andu ake akamarathima kamateithia kamaririkana na kamenda andu marerigagwo kimundu kiria niki no kugoca kiragoca niguo kina mathina maingi Jasmine Moiruri mwina Mary Johnson mutigoce Jehova mutitiye ritwa riake the secret is praising the Lord ndiramwira atiriri umuthi ti maundu maingi ti guteta ti kunene ti kunegena kawira ni gathuku biacara ithi andu ni marakwamuka gocai Jehova Ngai aromurathima rucini rwa umuthi na muthenya wa umuthi ngwenda utinde na ugoci thiini wa ngoro yaku ngwenda utinde na ugoci na nsa wa mungai na Chris Njoroge na mundu ugwitwo Mary Mwaura na aria marakoma makome na thayu na makome makigocaga Jehova Caroline Shikogramo, ona we goca Jehova kairitu, Catherine Waigi, ona we ndugoce mwathani, Caroline Wairimu, ni kugoca mwathani, na kiria giothe githiini wa ngoro yaku, ureke kigoce mwathani, maria makwagiire hinya riri Margaret, enda kit wa maina, enda kit maina, ni kugoca mwathani, ni gutia Ngai na maria mothe me thiini witu, na wona twagoca Ngai, maundu meguka mebangite, mebangite, reke ngwire, tutigocaga Ngai ni undu wa uria iganeire ehe tutigocaga Ngai nundu waria ni ona ni gukutikigeire nduma guku tutigocaga Ngai nundu waria maundu maitu mathiete wega ehe tugocaga Ngai tondu wariri ona akone mathuku nawe ukumageria ona akone kurito nawe ugukuhuthia ona akone ria hinyiririku nawe uritwoya tutigocaga Ngai ni tondu wa kugia na mbeca tugocaga Ngai tondu wariri ona hindi utwina cio ri niwe utuheaga
Hallelujah. Jehovah ni twa kugoca na thikiriria kwa na aya matwiroreire twoka mbere yaku mwathani rucini rwa umuthi tugucokerie ngatho na tugutie na tukwire ni thengio ni undu wa gutwenda aya meanya guthie wakinywa na Jenny Dan na Nancy Mungania aingi muno mwathani urakimona haha marauga atirire mwathani ugocio muno no tio muno tondu warire uratuhonokia corona ugatwehereria murimu wa sukari murimu ya mukingo tutire nayo na aria menao ni meko na twina ihoto cia kugoca Ngai twina kihoto gia kugoca Ngai tutiguthika ciana citu na tondu mwathani ni agutuhonokia na ni atuhonokia ni aturirikanitie ni utugi. I'm talking about the grace of God, the grace of God, the unmerited favor, unmerited favor. Kiwega kia grace yoro uguo hatari kindu urariha nduretio mbeca nduretio mbegu nduretio mihothi nduretio icunji nduretio oronake oguo tu oguo tu ona gutire mbaca turaruta umuthi ona gutire nginya ng'ondu kana ndurume turathinjirwo tutigutahikio akuna uria uthucaga mbegu twinake thiini witu uria uthucaga mbegu twinake thiini witu tathikiriria kwira kigo kia Ngai uria mundu ugwitwo Daudi aigire kiaria kana Simon aigire thiini wa ibuku ria thimo aigire atiriri ati mbethu mbeguri ni kurekio cirekagio rowaini indi woni wacio wothe-ri umaga kuri Jehova no tuthucirwo mbegu igire ti kwega urucinira umuthi when we are before the Lord praising him tondu woni wa miturire itu woni wa meciria maitu woni wa biacara citu wothe umaga moko-ini make no tuthucirwo mbegu no tuthucirwo mbegu no tuthucirwo mbegu no na twathucirwo mbegu ri Daudi augire atiriri kana Simon aigire atiriri woni wa mbegu icio ndumaga kuriago ndumaga kuri ahunjia ndumaga kuri atungatiri ndumaga kuri mabicovu ndumaga kuri aria matuciarire ndumaga kuri aciari itu woni wa mbegu cia miturire itu umaga kuri Mwathani. Korwo ni niye we ingiandika hau emeni na njuge Ngai arogocwo mbegu no tuthucirwo we ureciria uthucirwo mbegu cigana mucii waku ugathucirwo mbegu ni andu magithie guthie kuinamirira ago na matiuyi wewe wa Ngai munene mucii waku wanathucirwo mbegu no ukorwo we ndumenyaga ni aria metigitie ugo na magetikia urogi na matiuyi atiriri thiini waku ni ukuite muoyo thiini waku ni ukuite Jesu thiini waku wina wega wa Ngai ucio niguo tuhonokagia na arikorwo twamenya rucini rwa umuthi uria Ngai witu atwiciragia uria Ngai witu aturuagirira uria Ngai witu atuhutanagira uria Ngai witu arugamaga na ithi no matuthucire mbegu no matuthucage mbegu na macikie rowaini nigetha macithome na meciria mao na kwira kwao no bibilia irauga atiriri woni wa mbegu citu haleluya woni wa mbegu citu woni wa mbegu citu tio megututhomera tiago megututhomera tiguka witu guthomera ti coco witu guthomera ti mami guthomera ti mwari wa maitu ti buratha yakwa ti arimu akwa woni wa mbegu ciakwa umaga kwi Jehova Jehova aratuthomera mbegu citu ni macithuce ni ithucwo ni ithucwo ni ithucwo mbegu icio no woni wacio ri woni wacio ri umaga kuri Jehova Jehova arogothomera mbegu ciaku Jehova aroniona woni wa mbegu ciaku tutikuona thina ringi tutikuherio ringi tutikunina mbia citu ringi tutiguthinira thiini wa magongona-ini macio ma ngoma ihi tutiguthina ringi wega wa Jesu ni utukinyiire ngoro yakwa ngoro yakwa ngoro yakwa ni urajigua can you hear me my heart ngoro yakwa goca Jehova praise the name of the Lord oh my soul and all that is within me let it praise his name ngoro yakwa goca Jehova na kiria giothe kiri thiini wakwa ni kigoce Jehova wiragwo ni warogirwo wiragwo ni waikiirio ciugo wiragwo ni watigairwo irumi irumi icio kuma umuthi ndakwira atiriri itingikuhutia itingikuthukia itingikunyarira itikunyita ciana ciaku irumi icio wanarumwo nacio Jesu thiini waku nawe me thiini wa Jesu ciambe ndiru na Jesu wega wa Ngai witu ni utukinyiire ura uguo tuhu muthenya wa umuthi aria me mucii Kenya na aria me kuraihu na Kenya o mahinda mario ri I want you to talk with your heart talk with your soul talk with your soul
na vere ngoro yakwa. Praise the Lord, oh my soul. Na wanirire ngoro yaku ikuigwe ngoro yakwa. Gosha Jehova. Na kiria giothe githaini wakwa ni kigoce ritwa riake. No kora njigua we murwaru. No kora njigua we gitanda-ini. No kora we na ruo rwa mwiri. Ndirakwira atiriri. Ruo rou rwaku. Hey. Thengio Mwathani ni uguorio. Ruo rou rwaku. Ni rugoce Jehova. Na rutiye ritwa ria Ngai. Okorwo wethikiire ni undu wa mathiri. Ringi ona ndurihite renti. Ona nduri na gia kuhe ciana. Nduri na gia kuhe muciari waku. Nduri na gia gutura ciana ciaku thibitari. Na ni irwarire. Mathina macio me thiini wa ngoro yaku ri. Ndeke magoce Jehova. Nokorwo ndurihite renti. Nokorwo ndurihite roni. Ndukamake. Mathina macio me thiini wa ngoro yaku. Ndeke magoce ritwa ria Jesu. Ndukarire. Na ko ni uguita maithori. Ita ni gukenio ni Mwathani. Ita ni gwiciria. Na gwicurania. Uria Ngai akwendete. Ngoro yakwa ni ngukwariria. Ngoro yakwa thikiriria. I'm talking to you my heart. I want you to praise the Lord. And all that is within me. Kiria wi urerireria. Ngai arokire hakuhi. No kigwatire. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ndoka gukurathira umuthi. Na ndirakurathira wega wa Jesu. Na ndiri kindu ndiragwitia. Tondu Mwathani ni akukinyiriirie wega wake. Na ndoka gukwira atiriri. Wega wa Ngai witu. We thiini waku. Ni ngwirathira nie. Nawe ngwenda wirathire. Na waririe ngoro yaku. Na kiria giothe kirakugia. Ukire kigoce ritwa ria Jesu. Na korwo ni ukirirwo. Ona korwo ni uthiite rugendo ruraihu. Na hiyo kaga umithio. Ni kuri na mwihoko. Tondu Jesu thiini wa ngoro yakwa. Na thiini wa ngoro yaku. Ciana ciaku ni njega. Muthuri waku ni mwega. Mutumia waku ni mwega. Ciana ciaku ciĩ sawa. Maitoguo ni mwega. Thoguo ni mwega. Brother yaku ĩ sawa. Sister yaku ĩ sawa. Ni tugoce ritwa ria Jehova. Na tutiye ritwa riake. I want to talk with your heart this morning. This evening, talk with your heart. Na aria me kuraihu na mucii. Ngoro cianyu cingiragia na thayu. Mungirokenereruka. We uracaya ni undu wa maundu maku uria maikarite hihi kuraihu na kwanyu. Ndukamake. Jesu ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩwe ũgũkinyagĩria wega. Nĩwe ũtũheaga gĩkeno. Nĩwe ũtũheaga thayũ. Nĩwe ũtũheaga kwĩihũria. Ti mbeca itũheaga gĩkeno aca. Right now, we need the Lord. We need the grace of God in our hearts to stand and declare good tidings in our lives. Thengiũ Ngai aramũrathima. Ngai aramũririkana, Ngai aramwenda. Arĩa othe mũroka thaa ici, ndamwĩra mũgoce Jehova. Na mũtĩĩe rĩtwa rĩa Ngai. Naomi wa Busuru wa Max. Goca Jehova mwĩna wa Boy Favored. Mwĩna Shelmith Karenga. Na Esa, Shelmith Karenga. Na Esi Sharon James. Na Engineer Joe Waita, Waitatho. Na Caroline Tevini. Na Shelmith Karenga rĩngĩ. Na Joyce Wathuo. Kai tugoce Jehova. Macha Macharia. Macha Jones. Macha. Tugoce Jehova. Ruth Munyao. Munyao. Goce Jehova. Mwina Marine. Mwina Maureen Dicky. Maureen Dicky. Na Nancy Mogai. Na Annie Geshi. Tugoce Jehova. That is the much we can do. Na nige Mwathani ni atuhotaniire muno. Ma ni aturuiriire. Tamaka tutiri arwaru. Woi. Ona korwo tuthikite andu aitu. Na aria mathikite andu aongai aramumiriria. No goca Jehova tondu we wi muoyo. We wi sawa. Matithirite. Ngai aratwikira hinya mweru. Ngai araturirikana. Rucini rwa umuthi. Na hwaini wa umuthi aria mekuraihu na mucii. Ni twikirei ngoro citu hinya. Na twaririe ngoro citu. Twaya gukorwo tutari na mbeca. Ona turacira gukuriha renti. Turacira gukuriha mathiri. Turacira gwetha wira. Biacara ni weo ni iguire thi. Ici ni lockdown ni tuikarire. Ni tugocei Ngai witu. Ni tugu tutigacuria inanda. Tutigacuria migathi. Tutigacuria tuyamba. Ni tugocei Ngai witu. Tondu utigi wake ni wa tene na tene. Muthenya wa umuthi na rucini rwa umuthi. Ira ngoro yaku. Na waririe ngoro yaku. Deal with your heart. Igoce Jehova. Na ĩtĩĩe rĩtwa rĩake. Na ndũkamakie ũrĩa andũ marauga. Ndũkamakie ũrĩa andũ marakuona. Ndũkamakie nĩ ũrĩa maũndũ mũkwandĩkĩra kwĩ ndũkaroke wĩra. Mama ndũkamake. Ndũkamakie ona akorwo kabiacara kauge thĩ. Jesu arĩ thĩinĩ waku. Wĩ gũcio wa Mwathani. Ũgũkinyĩra tũhũ. Nĩ kũrwara.
duka make ni ruo rwa mwiri ni sanja ni wikitwo duka make e duka igwe kuro ni hinya gocha Jehova na kiria giothe githeine waku ni kigoce Ngai Ngai aromurathima Ngai aromwenda aromwikira guorio mweru mungiro ririkanwo ni Jehova mungiro tendirukira wegaine wa Ngai mungiro gwira tha cia mwathani nake Jesu sebeleine wito uso turekeire mehia maito mothe we are already forgiven tongirote aturitwa ria Ngai na twire Jesu tumurekererie aturutire wira kuringana na mubango wake thiini wa miturire itu ndukahingicwo gutuma icunji ndukahingicwo kuhotha mbegu acha ndugetikire urabatara gutia Ngai na kumucokeria ngatho na tondu ni gwatuka na tondu ma ni oka woi Ngai aromuiguira tha Ngai aromuririkana Ngai aromwenda inyu murajigua we wajigua ariria ngoro yaku wire ngoro yakwa goca Jehova na kiria giothe gi thiini wakwa ni kigoce ritwa ria Jesu only that macio mangi ni mekwibanga uria ubangaga maundu e thiini waku uria wiguanagira tha e thiini wakwa uria utumaga tutonge e thiini wakwa ndonekanaga mihothiini ndonekanaga bahaca-ini ndonekanaga mbia-ini ndonekanaga wira-ini ndonekanaga biacara-ini e thiini wakwa no kumwira baba kuhana uu no utamwirite ri ni oi no riri mwire tu no utanamwira goca ritwa riake reke ritwa riake riamurwo thiini waku reke ritwa riake riamurwo ngoro-ini yaku reke ritwa ria Jehova riamurwo muno riamuranio ritwa riu ria Jehova riamuranio na ruo rwaku ritwa riu ria Jehova riamuranio na kuhinyiririka ritwa riu ria Jehova riamuranio na irumi ciaku to riu ritwa ri thiini waku rikirite macio mothe ritihana irumi icio ni riamuranio ritihana thiini ucio ni riamuranio biacara yaku ni thiru biacara yaku ni nguamu famili yaku ina kuyoweka ndukamake ndugathiĩ kwago ndugathiĩ kwa ndungata icio cia maheni mĩkora ndugathiĩ kwĩ mburũka icio cia injiri ĩhĩ thiĩ mbere ya Ngai tĩa Ngai na wĩre ngoro yaku ũrĩa ndakwĩra uge tu ngoro yakwa goca Ngai ũhoete ihua rĩu rĩarĩ rĩa Daudi eheririe ũthamaki wake akĩheria mbirarũ ciake akĩheria minista ciake akĩheria arĩa mamwarigicĩirie akĩra ngoro yake ngoro yakwa goca Jehova na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgoce rĩtwa rĩake koguo ndakwĩra atĩrĩrĩ wĩre ngoro yaku na warĩrie ngoro yaku macirini kĩmata wĩre ngoro yaku ĩgoce Jehova mwĩna Martin Smart na Kimu wa Njeri na Mĩrĩ wa Njirũ Mĩtobio na Mĩrĩ wa Ng'ang'a na mũndũ ũgwĩtwo Engineer Joe Waitatho mwĩre ngoro cianyu mwarĩrie ngoro cianyu igoce Jehova nĩ mawĩra ma biacara yaku ĩrahingirwo ũrakanjĩrwo marũa ngari yaku nĩ ĩkomete tondũ nĩ ĩnogete injini tondũ ndĩrĩ na magũrũ na ndũrĩ na tũbeca ndũkamake tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku-rĩ amba ũwarĩrie ũwĩre atĩrĩrĩ goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgoce rĩtwa rĩake That is the secret. Ni ruo rwa mwĩrĩ ni mũrimũ ũrakũgia mũrimũ ũcio kũrĩ wĩ thĩinĩ waku nĩ ũgoce Jehova ũgoce Jehova ũgoce Jehova mathĩna macio me thĩinĩ waku let those predicaments praise the name of the Lord nawe ngoro yaku athikĩrĩria ngoro yaku athikĩrĩria nĩ ndĩrakwarĩria goca Jehova na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa ndaya gũkorwo na niĩ ndĩna ruo nĩ maũndũ mangĩ maĩ mahĩtĩire hinya ndaya gũkorwo na niĩ ndĩna thĩna mũingĩ no nĩ ndĩrarĩria ngoro yakwa ĩgoce Jehova na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa hati kũhera nĩ mwĩmũtige gũtire mũkĩrwo atĩ tũhere o mũhunjia arũgama nĩ twĩrire o mũndũ arũgama mũnabii arũgama nĩ twĩrire tũtihĩirie mwathani nĩ atũrekeire mehia maitũ mwathani nĩ atũrekeire nĩ tũmũgocei mwathani praise the Lord for the forgiveness of sins God has already forgiven my sins macio ũreciria ũnjĩtanagia namo macio ũnyitithanagia namo mwathani nĩ andĩkĩire nĩ ũtarĩ wamenya ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩmũrekere mehia makwa ndikwera rĩu I will not repent again ehe
Rä u nä kå goca ngå goca Jehova na kä rä a gä othe gä thä inä wakwa. Rä u nä kå goca ngå goca Jehova na kä rä a gä othe kä rä thä inä wakwa. Rä u ti inda rä a kwera nä rä a kå goca Jehova. Mwathani nä atuoheire mehia maitå. Let us praise the name of the Lord. Thank you Jesus for the forgiveness of my sins. Thank you nä kå ndä kä re mehia makwa macio andå manduagä ra cira namo macio andå manyonaga namo angä manjä taga må maraya angä manjä taga njangiri angä manjä taga må ici angä manjä taga må kora angä manjä taga maciä ciko njugu må no twä tagwo angä magwä taga maå ndå makä makå gagania no ndå kamake macio mothe mwathani nä akå rekeire. The Lord has already forgiven you. The Lord has already forgiven you. Jesus, He has forgiven our sins. Our duty today and this morning and this evening is to praise His name and letting all that is within us praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Tigai gutura tuthikiriria nabi. Tigai gutura tuthikiriria goi. Turathikiriria Ngai. He has our word. Kenya itu ni ndathime. Makanga ni marathime. Matereba maitu muri arathime na muri ohere mehia manyu. You are forgiven. Mutikaguoyo hiyo ni mundu. Mutikaguoyo hiyo ni mundu mira tumitwo ni Ngai acha. Gutire mundu tumitwo ni Ngai. Ngai na Jesu. Me thine waku. Na Jesu, He is the representative of God. In your heart, you have the forgiveness, you have the favor, you have the grace. Na tathikereria ngwire. Ati murarirwo grace ya Ngai ne thiru. Grace ya Ngai ndengithira. Woi Jehova. Urohe andu aku oguorio. Urokura andu aku okomboini. Mangiro kumenya na magutaukwo. I want to cancel those words now. Ushora na thira andu akimeraga ati grace. Ati grace ya Ngai ne thiru. Grace ya Ngai ithire ku. Hey! Ni mano njuge mbu. Ni no nyanirire. Grace ya Ngai ndengithira. The grace of God is everlasting. The grace of God is everlasting. Tigai kuguoyo hiyo. Tigai kwenderio guoya. Ndamwira atiriri. Wega wa Ngai. Ona ndunyiha nyihaga. Tigari uguthira. Ona ndunyiha nyihaga. Na ndumaga. Ukoragwo wi muigu. Every morning. Every evening. In the noontime, at the midnight, the grace of God is ever fresh. It is ever fresh. Asia na vimare tu na vima kiuga ni matometo. Ate ni maro tete. Magiro shoka tora maya kome. Madhi makarate. Mararo tani maudu mada matida mageka. Mararo tani maudu mada matida mageka. Negwa bibiria yugaga. Itido na mehango. Neito maa modu arote. Hey. Mutido maya kiwaka gina negwa kiugaga. Ndi mirani ndi mura kuria kiandiketo ni muthie mwithamere itindo kuria mundu atinda na mihango iria mundu atinda nayo ni tumaga mundu ahora rote kogwo matiga gutorotera ithwe wega wa Ngai ni utoiganite na wega wa Ngai. The grace of God is ever fresh to all the people, all the people, all the people. Kana we muhonoku kana we murefitha icio rari urathikireria. The grace of God is ever, ever, ever green and ever fresh in you and in me, for me and for you. Ndukahingicwo, ndukatukanirio ni mundu, ndukaburukwo ni mundu. Ndũri ũndũ ũrabatara gwĩka. Only accepting the grace of God. The grace of God. Newe turuta goko boine. Motika egeswa. Margaret Morifa. Mwena Esther wa Mwagi. Na vini wa Iroha. Na Sara wa Dumbo. Na Nancy wa Mugai. Da mwela tere mwena adaketi. Wega wa Ngai vito. Oh. Wega wa Ngai vito dodhiraga. Wega wa Ngai vito dodhiraga. Na grace ya mwathani. It is ever flesh in us. It is ever flesh for us. It is everlasting. It is everlasting. Wega wa Jesu. Doge vida. Osio doge oma. Osio doge hara. Osio doge ngara. Eh, eh. Woo. Thasia dono ingare. Wega wa dono manoga niko weka wega. Bati gai wito. Dage noga niko weka o. Niko weka wega. Aleria gora ya kuro sini rao umodhi. Talk with your heart. Gora yaku ni umio e. Mwari tumashamedhi ni wa gora yaku. Talk with your heart. Wire ngoro yaku. Goca Jehova ngoro yakwa. Goca Jehova ngoro yakwa. Na kĩrĩa gĩothe
kirethaini wakwa nikigocere twaria ngai oguo tu oguo tu oguo tu wega wa ngai ungiro tuigana wega wa ngai ungiro tutwara kuraihu oi wega wa ngai ndothiraga it is ever fresh in our heart esiligei esiligei dokamake wega wa jesu nio tuiganite motikahingichwo na mundu wothe urakwira kana ugakwira ati wega wa ngai niuthirite iguru riaku ati ngai nienogetio nire mundu ucio kamwita broka hau hau no mwite mukora wa injiri no mwire ndaramenya uria rauga no mwire ucio ndararereria ngai uria wombire iguru na thi ndararereria ngai uria watwendire akiruta muru we jesu kristo nigetha tuiguagire tha akiingira thiini witu nigetha mehia maitu mothe moherwo matereba maitu na makanga maitu na matereba ma matatu na ma mbathi matereba ma tagithi muri arathime inyui woi gutire mundu ungi muruma gutire mundu ungi muruma itikirai jesu itikirai jesu na mamuhingurire ngoro cianyu na ndarahingurirwo na mbaca ndarahingurirwo na mihothi ndarahingurirwo icunji cia ikumi no kumuhingurira aingire ndari kindu arenda wona aingira mau mangi mothe mihothi ni tukuruta mbeca ni tukunengerana ni undu wa wira wa ngai no tutikunengerana nigetha tuiguirwo tha already ni tuiguirwo tha already ni tuiguirirwo tha already we are already must ni tuiguirirwo tha turi aiguire tha already tutana ciruta turi aiguire tha tutana ka maundu macio mothe turi aiguire tha wona tuiguirwo tha ri riu turugame na wira wa ngai turugame na wira wa mwathani turute mbeca citu itungate ngai no tutikuruta mbeca citu itutungatire mutikahenio na mutikahingicwo koguo muthikiririe the grace of God is everlasting. The grace of God is evergreen. Better Simon na Sarangoge. The grace of God is ever in our heart. It is ever fresh. Korwone niwe. Nonya dikaune la motogia dhome. The grace of God is ever sufficient in my heart. I don't need anything. I only need to praise the Lord. Goreya kwa gosha Jehovah. Na kiregethe kirethaini wakwa na ndakwira atiriri ni murimo wethaini waku murimo ucio ni ogoce Jehova ni ruo wethaini waku ni ogoce Jehova na ndukamake ni maritwo maria magwitaga magwitaga murethi we ndukamake makira we bishofu wa gwitwa we ndukamake ndiru na ngoro yaku ngoro yakwa ogoce Jehova na kiregethe kirethaini wakwa ni kigoce ritwa riake koguo ndakwira umuthi haria wanjigwira na haria wathikiriria kiugo giki gia gukinyira nigetha ugie na uguurio ati ngoro yaku igoce Jehova na kiria giothe kiri thiini waku tuge ta muthuri ugwitwo Daudi muthamaki ucieheririe maundu make mothe akieheria mbarathi akieheria matharaita akieheria andu ake na mbutu yake akiariria ngoro yake ona weherie maria makurigicirie eheria macio marakugia eheria uritu ucio urakugia na ugoce Jehova ngoro yaku umiaririe wire ngoro yaku ngoro yaku agoca Jehova na kiria giothe kiri thiini wakwa ngai aramurathima muthenya wa umuthi aria mekuria jamuhuri ndamurathira thayu ndamurathira gikeno ndamurathira gutengatirwo ni ngai ndamurathira kuririkanwo ndamurathira tha cia ngai na uguuria wa kiugo kia ngai witu na ndamurathira ugi muingi wa kumenya kiugo kia ngai na kumenya Jesu ucio mukuraga ukombo-ini mutigathinio mutikanyarirwo mutikahinyiririo ngai witu ni amurekeire mehia manyu mutigatinde mukiherithio kuma mandi kuhera kuma mandi kuhera julai januari februari no kuhera kuhera hehe rau ambai mutige kuhera ariria ngoro yaku nyiha mbere ya ngai nyiha mbere ya ngai na waririe ngoro yaku na wire ngoro yakwa goca Jehova na kiria giothe gi thiini wakwa ni kigoce Jehova ruo ruu uiguithitio ni rugoce Jehova thiina ucio uiguithitio ni ugoce Jehova murimu ucio uraguthinia ni ugoce Jehova biacara iyo yaku iragwa riu ni kigoce Jehova wona yagoca Jehova ri ni ekumikira muoyo
kiria yothe githeine waku daudi daugire onake augire kiria yothe githeine wa ngoro yaku kiria yothe kimeshire ine maku kiria kuritohera undocio raigwa ngoro ine yaku utege mbere ya ngai no weri atiriri thina yo withine wakwa ruoro withine wakwa thina yo withine wakwa gosha jehova na kiria yothe githeine waku nigitiri twa riaku kwaguo mutheja mai mahinda maya ma umuthi kuria wothe urandorera Karo wa Tevin. Na siyage the mure igi muno haga ya romura. I can see all of you. Netuwe rutei. Kugosha Jehovah. Na mutikaguo yohio. Mama mutikenderi yoguwa ya. Mutikaguo yohio. Gine mudu wa getiri ya gudhye bere ya gai. Ni ulea muhimu inyiri yon yetu. Ni ya niadu maraye tanda vya nga ujia. Akumena ya gahera hera hera. Tuhi tunatuhera ga. Hihi. Tuliare kerere u. We are forgiven. We are already forgiven. We are already forgiven. Come on, somebody, you are forgiven. Praise the Lord. Praise the Lord. Gosha Jehovah. Gosha Jehovah. Gakari ne kaugaku. Gosha Jehovah. Kamoidikiri ne kaugaku. Gosha Jehovah. Motobaiki ne ayaku. Gosha Jehovah. Wera in yoshiawaku. Gosha Jehovah. Family in yoyaku. Gosha Jehovah. Moshe in yoshiawaku. Gosha Jehovah. Siana in yoshiaku. Gosha Jehovah. Motumi in yoshiawaku. Gosha Jehovah. Moduri in yoshiawaku. Gosha Jehovah. Kiri agyo the gede in yoyaku. Niki gosha de tu ariangai. Oguatu. Na guwewe gawa ngai, ni okiru tewera, zeine waku. Doka guwe hiyo na irumi, doka guwe hiyo na moria wekete, na maria mozo hetetie, do heteiri ya modo heteiri ya gai, nani ya kore keire. You have already received, you have already received the forgiveness of sins. Gai aromu rathima na amu ikewega, na aromu lirikana. Aromu kinyeri ya dhasi yake, na aromu edamuno. Na nide amu hoera. Na mate nage ya korea, gai aromu lirikana. Gai ni akumuhe, gai ni akumuririkana. Aria matenagia kuri ha nyumba, gai ni akumuririkana. Ni akumuhe ugi wa gwika maundu. Ni akuhe ideas, meshire manyu new ideas. Gai ni akumuhe idea njeru. Biashara yaku ni ihwete thi. Hii ndo maundu maya ma COVID-19. Ndukamake, usijali, gai witu ni agukuririkana. Nduri undu urabatara gwika, no kwariria ngoro yaku. Na gutira maitho maku na iguru, na gutea ngai, na kwira ngoro yaku. Ngoro yakwa gosha Jehova na kiria gothe kiri thiini wakwa nikigoca ritwa riaku ambotia gucuthiriria muthuri waku ambotia gucuthiriria mutumia waku ndugacuthirie ciana ciaku tondu ni thamuria ciina maundu mari ona mathina mao nao amba wariria ngoro yaku we ariria ngoro yaku you know your heart so well ira ngoro iyo yaku igoce Jehova na itie ritwa riake o uguo tu maundu moke mebangite ndimwendete muno na ndimwite ndimutiite mugithie gutinda na mugithie kugukoma hiya ria mekurehu na mucii ngai aromuhe thayu na aromuhe gikeno na mutikaguo yohio tigai kugura guoya wa nabii tigai kugura guoya wa tungatiri acio mataramenya uria marauga wega wa ngai wega wa ngai the grace of God is ever fresh ever fresh ever fresh na ndithiraga tiga guthira ndinyihanyiga tiga kunyihanyiha ndiumbaga hey it is ever fresh and that grace of God is Jesus himself that grace of God is Jesus himself Jesus will never decrease Jesus will never decrease ona mudhuri gwetwa Simioni aigira ndirathina bena kunyiha na kithina bena kuingeha Jesus yore he cannot decrease he is ever fresh ever fresh ever fresh and ever in plenty no scarcity no scarcity no scarcity ngoro yakwa gosha Jehova na kiria gothe githini wakwa nikigoca ritwa riake muthenya wa umuthi ngai amurathime ngai aromuririkana ngai aromwenda na amwike wega na mukinyirie tha ciake na mumenye atiriri ti ciiko citu itutuaga thingu tutuagwo thingu ni undu wa gwitikira Jesu ethine witu Jesu ucio nigwo thingu wa Ngai when Jesus is in our heart we are already righteous we are forgiven we are forgiven we are delivered we are everything good is for us to take and to enjoy everything good is for us to enjoy and to rejoice In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Darekele dekele ni mokia Jehovah.
kemo ikoro kire. Wega wangai oge ikoro reanyu. Na moririkano wane Jesu. Motidewe gara atako na moririkano wane gai. Na moririkane maudu. Mothe, mothe, mahanekaga na odo wawega wangai. That grace of God. They cannot go dry. They cannot go finished. It cannot go empty. The grace of God is ever, ever. I'm talking about E-V-E-R. Ever fresh. In the name of Jesus. They know what it was there, Jesu. Gaya muradi mena mwikewega. Mutidio ne Jesu. Na muradio ne Jesu. Na furori vito gaya uradime. Furori vito gaya udina bena kuhedhayo. Na tuhele ya turoga melia kiodogeke. Ingo kisi tukorete. Wego shio wanga yuroto lirikana. Oro ihora furori vito. No shere shere. Kuria duwaode. Dini wale tuwalea. Gaide. Mugiro kinyiru niwega wa Jesu. Wego shio wa Jesu. Oshewe dhine wanyu. Ogiro rutawira. Mugiro gya nogu orio. Wakumene maudumode. It is by the grace of God. Thank you for listening. Thank you for watching me. And also, thank you even for commenting and for sharing this. Adwa gema kinyeruo. Modo wakwete gorogoro ya keara huke. Modo wakwema okira maina meke. Agema okira makamaka mwona wakia wa wamaka. Okamaka netodhi motorora hurone mofegi na atara na kurea kugi. Dukamake. Wetso dhiliria na wire goro yaku. Goro yakuwa gosa Jehovah. Nekiri ya dhekiri dhine waku. Nikigo sharitu waria Jehovah. Gaya muradhi menamu ikewega. Na wapenda sana and I appreciate you. Bye bye for now. God bless you so much.